Uria wari mumwe merekia wa shu ya rusini dhini wa Inoro FM ogwitwo Evelyn Waithera Nyoike kana uria uikaine muno ta Waithera Muithania na uria riu wathamiire ceceni-ini ya Kihoto FM kuria onaku arehaga shu ya rusini na kuria acokire akinyitana na muthekania wigatu witagwo Susu Nyakairu riu ni eyumiritie na kuga ati ni arahoya miti ya athuri othe a Murang'a County anake othe akou airitu ona atumia aria othe makinyitie miaka ya gucuka miti ni tondu ni arenda gutuika mubunge murugamiriri wa atumia kuria thini wa Murang'a County niyo itagwo Women Rep Waithera Muithania ni arwirire giti giki oringi mwaka wa 2017 na ahuthagira kiama kia Jubilee na ona riu mwaka uyu ekuhuthira kiama okiu ukegeria munyaka wake hari kurugamirira atumia Waithera Muithania arahitahitanira giti kiu kiria thaici gikariirwo ni Sabina Wanjiru wa Chege uria nake wiriga gukorwo ena sira wa gucogera andu na uria kwa ihinda riri ukomete thibitari-ini ya Nairobi Hospital ni tondu ni murwaru na ndarakienda gukihitahitanira giti kiu ringi arenda gutuika mubunge wa Kigumo no wega gukimenya ati Evelyn Waithera Nyoike aingirire secondary cukuru-ini ya Githunguri High School mbere ya guthamira Gatanga Girls Secondary School ni tondu ithe ndangiahotire gukiriha fisi ya Githunguri thutha wake gutuika wa kuvutwo wira kuria gwa Kanju arikia kuu ni agithire cukuru-ini wa Kenya Institute of Mass Communications KIMC kuria mwena wa South B kuria agituikire wa gugithomera umemerekia na thutha wa hau akiingira University wa Nairobi kuria agikire masters ya umemerekia wira wake wa mbere andikirwo ceceni-ini ya Soro FM mwaka wa 2000 na thutha wa miaka iganona agituika wa gukurwo kuu ni Inoro FM na akiambiriria gukiruta wira Inoro mweri 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003 ari mumemerekia na mutabania wa show yetagwo Wira ni Wira na kuu thiini wa Inoro arutire miaka 15 wira kuu na ningi ni arehaga show yetagwo Mugambo wa Murimi na iria yari na ngumo muno ni tondu wa guthomithia arimi uria urimi ungiko uri ta njira ya biacara na undu ucio ugituma show iyo yendwo muno ni andu guku bururi-ini na ni undu woguo President Mwai Kibaki agituika wa gukihe Waithera ngoga ya Head of State Commendation na riu agitagwo Waithera Muithania HSC hindi iria arahungagwo mahuri thiini wa tabarira ya metha ya Kagoni ni mumemerekia mwenzake ugwitwo Kagoni Waithera ni augire ati we ni nyina wa ciana igiri na ati we ndari ahika ona ndari akorwo ndugu-ini ya kiwendo iria ina uhoro ucio wa kuhika no ni akiugire atiriri na njira ya itheru ati ni acaragia muthuri wa kumuhikia no agicoka akiuga ati athuri aingi no korwo matimwendaga ni tondu agikoragwo e mutumia wina hinya muingi na ni agikoragwo ari mutumia aria metagwo Iron Lady mutumia utangienyenyo ngiribotera ceceni ya Mucenene ko kuma ha thiini wa YouTube gikuria na itiyo utuike wa gusubscribe share na comment kendo wa video ino na ndukariganirwo ni gutumirira thiini wa TikTok na Facebook Mucenene ko ni njitagwo Mucenene ki wigatu.